Thitima iria tũkoragwo tũkĩgũra na bei ya wholesale nĩ igũkorwo ikĩgũithio thogora nginya ciringi 9 harĩ kilowatt ya thitima, kũringana na Power Purchase Agreements, PPAs, ĩrĩa Kenya ĩrĩgĩte gũkorwo ĩgĩcaina nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩehereria akenya thogora wa igũrũ wa thitima. Mũikarĩri gĩtĩ ũgwĩtwo David Gĩkaria araugire maũndũ mamwe marĩa makoretwo mekanĩrĩire na mekanĩrĩire na ene kana andũ arĩa matwendagĩria thitima nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũithia thitima. Nĩ kwarĩ na ngirimiti yekanĩrĩirwo, nĩ kwarĩ na watho warutĩtwo gũtikongererwo marĩhi ma thitima mwaka-inĩ wa 2018, no arauga rĩu nĩ akamĩtwara kũrĩa bunge-inĩ nĩgetha ahote gũkorwo akĩaria na kana akorwo akĩra Kenya ngirimiti ĩrĩa makoretwo meranĩire. Na kambuni 175 na 760 nĩ meheretie harĩ kũrĩhaga magoti ona thengia ya gũkorwo mamũrĩkĩtwo nĩ KRA. Nĩ kũrarĩ na makambuni maingĩ mũno mararĩhaga magoti, no rĩu igoti rĩu rĩa corporate income tax nĩ rĩrĩkana nĩ rĩgwĩte na njĩra nene mũno. Nĩ ndahinga ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Ceceni hakuhĩ nawe.